wedding actually not more specifically the 24 February you yeah, advertise it. You yeah, advertise so adu mahiago 90 days in nodwa kutwara tenda ciao kuma hauni kuhingoro kwa tendas na maundu mangi maingi make mabuku kwa actually mushaina arasa in the document wikigerethiru cia kuheo riu akambiriria wira kwa gutiri ndahetwo February gucia ni kunyita ta kwa igacereirwo ni tondu wa bureaucracy ndi ndicereirwo ugo no go ni mitaratara ya thirikari ithia ti gucererwo ikwenda tutumira ritwa gucererwo ni mitaratara ya thirikari uri ethia. Okay, kifuri wa thuku. Yes, arauga adu ni mathini kaga muno. Yes, theni wa account ya nywale kipia tondu no ginya mundu othere shiringi magana atatu guthie nyahururu ni undu wa kindu gitagwo x-ray ningo tari utugata mu niri muno wa thibitari mundu agathi kundu kuraihu muno ningo tari rie kauga uhoro wa mathibitari wi ruhongeini rwa thirikari account na kogu ni ngwiciria iyo no iyo iyo yagithio gucokio ni thirikari itu ya account no ni kwenda kuga ado akinamba no maririkane ngimahoya kura ndamerire ndaingira ni magurira ambulance na ndagurira ambulance ya 4-wheel drive na ni juu ni mataithiti muno mangiririkana tarĩa twĩrĩgĩte kũgĩa na accident harĩ handũ hetagwo Karandi. Ambulance ĩyo nĩ yateithirie muno tondũ nĩ yatwarire andũ thibitarĩ na ĩkĩgitĩra andũ mangĩakuire aingĩ muno. Ĩrĩ yoku no ĩraruta wĩra? Ĩrĩ yoku na nĩ twamĩhandĩire over county government nĩyo ĩmĩmanĩjaga tondũ ĩyo nĩ function ya county government. No nĩ kũririkana tũkĩingĩra tũgĩtĩka over gũtiarĩ county government nĩ gũka ciokire. Ũguo ndahingirie kĩĩranĩro gĩakwa na ngĩmĩhandĩra over county government. Na nĩ ĩraruta wĩra ona ira ndĩrerio nĩ ĩratwarire mũndũ nyahuru. Wĩna mĩbango ĩrĩkũ ya rũciũ kana ya matukũ maroka na ya thĩinĩ wa Laikipia West? Thĩinĩ wa Laikipia West bwana Kang'ethe, niĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo mĩnene mũno, wa mbere nĩ kũnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri tondũ andũ aitũ nĩ andũ atongu mangĩmenyererwo maũndũ mao. Ta rĩu for example andũ aitũ nĩ maigaga mbũri na makaiga ng'ombe, no mĩaka ĩyo ĩ hau kabere ĩrarĩ ho mbere matanathura, andũ acio matingĩra ikarire na kabũri kao mathiĩ makendie kagimare aroka gagakokaga kaiyo andũ maumĩte Samburu, arĩa angĩ maumĩte Baringo, arĩa angĩ maumĩte Isioro tondũ makoragwo na mĩcinga mĩingĩ mũno. Kaburi gagakuo, kagombe gagakuo, ona rĩmwe makoragwo. Rĩu andũ magetigĩra mũno ona kũiga mahiũ macio mararĩ magotu mbembe na gakano. No rĩu right now nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũcio ũkĩte, rĩu right now andũ acio, ũguo mĩbango ĩrĩa ndĩnayo nĩ kũmake sure ũgitĩri ũcio nĩ twaũkinyĩrĩria nĩ getha andũ mahote kũiga mbũri na ng'ombe, nao makahotaga ona kwaga gũtengemea bursaries makahota kũrĩhĩra ciana ciao. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa gĩthomo. Nĩ ndĩrenda twake macukuru maitũ na tũpromoti gĩthomo nĩ getha mĩaka ĩgũka tũkorwo twĩna ciana nyingĩ mũno ciĩ mawĩra-inĩ kũndũ tofauti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nja ya bũrũri ikahota gũteithia aciari arĩa mathomithĩtie. Yes. Kwanyu nĩ kũrĩ andũ ethĩ anake? Aingĩ mũno. Na airĩtu? Mũno mũno. Na nĩ athomu? Mũno mũno. Mwĩkaga atĩa nao? Amwe nĩ monete mawĩra, arĩa monete, arĩa matonete nao me kũu nĩ marageria kwĩbanga tũkuru, makarĩma nyanya, makarĩma itũngũrũ, makarĩma tũnyamũ tũu twa kũrĩmwo na maĩ. Arabu rĩu ithuĩ ta thirikari nene nĩ harĩ mbeca kũririkana ciĩtagwo cia UESO funds iria ciaheirwo nĩ president witũ na deputy cia 6 billion across the country cia gũteithia yuthi na atumia na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Na ithuĩ so far nĩ tũheanĩte mirioni 21 he nguruvu 480 tũheanĩte mirioni 21 na so far andũ acio nĩ marĩhĩte mbeca icio mtu wĩna mirioni ingĩ ta mũgwanja iria andũ already maiyũrĩtie nĩ getha tũmahe second round. Ikundi ici 480 rĩ ũgĩkundi kĩna andũ ta igana ũguo arabu ithiaga different ikundi tiri andũ igana no nĩ getha mũkwalify no nginya ĩkorwo minimum andũ 12 no kũu ikundi kinyĩtio na andũ 200 yes kwoguo tuge icio nĩ ta andũ 10,000 mathabu ma na ihe maybe andũ 10,000 makaneo mirioni 21 yes kwoguo mũndũ araneo kĩ ciringi 2 matithiaga reke thathaũre wega bwana Kamau ici mbeca ti cia gũthiĩ kũgayanwo tiga kũhũrithia mathabu macio ma ihenya ma kũgaya akorwo nĩ gĩkundi kĩaheo tuge nĩ gĩkundi gĩa atumia gĩkundi gĩkĩ kĩgũraga matangi gĩgũthiĩ gĩkagũra matangi kambĩrĩria kũgũrĩra tangi members yao rĩu akorwo twamahe 100,000 kana 100,000 rĩa 50 isaponire mũkũmenya project iria maugire makĩiyũria na nĩ mbeca hũthũ tondũ ũkĩrĩha akorwo mwaheirwo 100,000 mũkarĩhĩirwo 100,000 itirĩ interest kwoguo ndũngĩciga ya twambĩrie kũgaya atĩ 10,000 ũgaya na mirioni twendwa nĩ atĩ mũndũ ena ciringi 2 no ndũngĩka ũguo ifakti ona ũngĩgaya ithabu rĩu rĩaku kaba no kũgweta ngũgwetaga nĩ getha tũkĩmenye ũrĩa hihi andũ acio maragĩteithĩka kana ũrĩa maragunĩka tondũ andũ aya ethĩ nĩ aingĩ mũno
na matine na mawira na ningwenda kuga na mureta ohanini tu na mureta national government kana atogoria muge akurora adwa yethi muge akurora yuthi eno eno ni bomu muikareere 2017 andwa na mamugaruruke no motaro hanindi rekati no mamugaruruke no gakururi ugwati munene muno kuri utogorira wanyu yuthi ege murega yuge mutimarutire wira uri akwagireere ugatikani nani harade tikani ngwenda nyite ni haturete kania arege ugatikani nani ati ingitugaruruka no hakoro hari ugwati no na ni digwe shiria he yuthi no ikoro ina gitumia tugaruruka gutugaruruka turakone besa taji tuheto ni turamakinyeria na in fact ni oye bwana kangethe ni juto ru ni nyona mugishabu ya magathiti guko rirehe di gerira na mweli ruko dikana wamo wamugwaja kana wakanana mweli wamugwaja iko umire resort cio ria besa icio cia weso itumire ino thini wa Kenya na he constitutions magana meru ma mirongo kenda dari na mba 15 yugwete kanyana ni mwana gituika na mba 15 he kirathi kia ndu tu na ite ndu ngimwita kirimu niguo thank you ati hari kana magana meru ma na ite mwana age uka na mba 15 ndu ngimwita kirimu na arame ni ore areka riu ri huko muri Jubilee ri yes ndio mure ngimuno jigira ugate kwa kura figona 16 yes so far aria jikuita makigwetu ingaiguo mundu ndu ona ngithikira buku nyomo shugo mauge ni uraruga makiambu yo gutarore o mathamwini okerija atia na kejuge etitule ni komenyona hedege ugirira gitiga president gitiga tiakiro ramitia adoiki ukulikana twana mheshimu wa Kennedy twana mheshimu wa Ndinda twana mheshimu wa Karua ke no ngero atukura turia maheiru mudo ya gatwa magoto tukura ngiri fote riria president witu na milioni makeria irana tu oh ko depend in fact lenge no ke hone gatura ga kwa nyuka family cia nyu wa ikinya kura magana meri na kino yeke ni ne ju kulika no ria wiro ria ndite ile andu ni ju matikaga ruka yes haya nominations itana kulia kilio dio kaha yes nominations cia Jubilee yes ya doge marauga nominations neta cio githurano ii ungenda cigekithio atia igeta githurano iria twari mucemanio kuria Bomas itwahi tukiria resolution ni national governing council tukiria resolution githurano citu igeko ni IBC na ni droni ni kiama gitu ni kirandi kiira IBC ni getha tuhe majibu nigo na ndoni rawarugama no kiaria nacho kadaro amari to mare moyi mahia nilo mautongoria kabini cha mutongoria wa bururire ndino na mundu umetere kipia muraiguire ate mweka ndo ale kipia reka tugaiguire turaiguire kuiganira tondu kamau tithuo de tutingeiganira campaign cia gwikira president tithuo de Kenya nungi yato itikire amwe makoro meho na aria ngi no atirire kuragirwo mundu umwe ngiruka ri kipia kiro thini wa team ya gwikira president campaign we no ni kuhanyuka wa hanyuka muno kama uyi list ndirira uma yothe abire kuma interview ire kuma in 2 weeks time ni kuona mundu ara kipia ho na ndugake guti no ni kuona mundu ara kipia ho ni ego kwa kuwa timu rola ni ya kuona na nego nejoe ya kukoro mudwa haya thank you joroge Trakadero ni atuma SMS ati SMS atuma uko kwa Facebook ati maudu maike mwesha rauga ni ya gweka tuena umore kwa gererwa miyake ge ni gweka maudu mashio matura ta emu durumo mashogoro ni kulele na wama emuno andasho maga ataidika atea o morea we honi ate abe arore uria ndirekire kipindi kiu ndu ndirire ari kiona miakena ndathuriro mweri tu ndirire ari miakena kama u ndathuriro mweri ithatu wa mweri nya wa gatatu 2013 kare kiona miakena next year 2017 March niko na ne mekuona maundu maria ni monete maundu maria njikite kurehe ugiteri riu ndarehe barabararami TTI ni rathi na mbere ihare muhotetu andu etago kabange na uhoro wa mathomo uri haria nginya ni timi yako ya mashukuru okay haya kwani kuna thina wale ile kuligana sime na ndumiriri ndona hadi kure yathie gugeragia gweka tuko mithoma na uhoro wa thitima kuna matura mamwe matakinyirwo ni thitima ni uhoro wa ma na andu aria ngoretwo ngicemania nao aria njarite micemanio mieri tena riu mithiru ndamuritie na hau kabere mambe maturekere twambite gukinyia mathitima macukuru-ini ni undu wa project ya laptop no ni athirire mweri wa June right now ni turambiririe gutwara matura-ini
na niguo mubango ria twinaguo in fact mangihe kipindi kia mwaka omwe miaka iri mekuona uria tugukorwo tutwarite thitima matura-ini tondu riu uhoro wa project ya laptop ni urathirire taru for example riu tukiari uguo ni turaheirwo transformer ithano matransforma icio ithano wakwa nä tå rekire sabä tå ratwa re handå hetagwo kä gumo thä inä waondi ya igwa mä tä tå ratwa rengä handå hetagwo mairå må gwanja thä inä waondi ya marumanet tå ratwa rengä handå hetagwo matuä ku kå rä a wondi ya gä thäga tå ratwa rengä handå hetagwo thome hakuhä kanitha wa pca thä inä wa wondi ya sarama na tå ratwa rengä handå hetagwo kaiti thä-inä wa wondi yamaroko koguo nä tå rageria gå ciä distribute yes jubilee nä ĩhandä te wega rekipia jubilee ĩkuo ta inoro ĩkuo ta inoro ĩyo ndĩrenda gå kwacua ĩkuo ta inoro ĩ jubilee ĩkuo biũ koguo ona gå tirĩ ranguĩji ro ngĩ ũka kwaria ranguĩji ĩngĩ nĩ å kå menya nä mathaa makura haya jimmy aranjä ra mweshimi wa akorwo nĩ arenda gå teithia anake nĩ ambĩrĩ rie na arĩ a matå raga marangä raga njogu mũ haka-inĩ wa Laikipia ranchi rĩu hau nĩ hongo nĩ ekaega nĩ kå hunjia hau tondũ nä aramenya thirikari itå ya kaunti nä atengire tå kä igua mirioni 97 na nä kuona kamaruta å hĩrĩgä te gwä ta må ndå ahagatarä ria gä tenga mirioni 97 cia gwä kä ra rå ngiri kuma handå hetagwo kamwenje å ikå rå kä tie å gå gathiä kå ndå gwä tagwo itinä wa ngwacä maranä rå må ruti o nginya må tara ä thiä rä ire gatundia na mahianyu nä guo rä u koguo thirikari yo ä raruta wä ra å cio wa rå ngiri ä tengete mbeca no yageria kå menya anake arĩa mararangĩra njogu icio å rĩa magĩrĩirwo gwä kwo tondå nĩo mena bajeti ya ũhoro wa wild life ũguo kä ũria kä twä kä rie kaunti na ti kwehe rä a ndĩrehe rä a nĩ å ndå nĩ kĩ ao ĩ wanjikw angĩ gå tå ma kwĩ kaunti wanjikw angĩkorwo akĩenda kå hå rithania na kaunti nä ndageririe ndaingä ra å guo kamau na maå ndå marĩa ndonire nä maå ndå må ndå agakå ria kä å ria ä nä woka kå njä ra werä ka wathuriro wä supervisor wako nona rä u å gakä hoteka na nä ngå kå gweteire gakwä ra let sleeping dogs ra ää gå cokera må no haya he må ndå å ranjä ra etagwo mwarä wa methå atä mwecimu a tå tarä ra maå ndå marĩa wekä te nä gwa tå tarä re mä aka ä rä a å koretwo wä gä tä inä nä gwä cia nä ngå matarä irie ndamatarä rie å horo wa gwaka macukuru ndatarä rie å horo wa kå heana basarä ndatarä rie å horo wa tamaki rodi ä yo ä rambä rä ria ndatarä rie å horo wa security na ndaugo nginya å horo wa tti na of course macio icio nä menja achievement nä harä ingä nini ta imwe tangä twä tä kä ria gå ciä thiä thuru ndenda rä u warä rie mũikari wa Laikipia å rä a wä guaga rå thiomi rwa tå raria å rä a mabatiä gå ikarania tondå kaunti ya Laikipia nä ya andå aingä nä å rä ingä å ria andå a Laikipia nä matuge å horo wa mane atä nä twathire Laikipia na tå kä ceto kuo na tå mire kå ndå tofauti amwe makiuma Kericho angä makiuma Thamburu angä makiuma Nyeri arä angä makiuma Kiambu kå rä a kå ngä tå gä å ka tå gä cemania kuo andå makä gä a property ciao mä gå nda å ma nä atä andå å cio tå gå tå ra kuo tå hana å guo twokire tondå må ndå wagårire må gå nda wake arä rä maga må gå nda wake må ndå å igä ta mahiå make agä rä o gå korwo agä cunga mahiå make nä å rä ngä moria matigetä kä re kwoya mä bano ya atongoria arä a mararå a meciria nao nä magä rä irwo kå rå a må ndå å rä a njirani yaku å rä a må ikarania nake itå ra rä anyu å mwoe ka må rå wa maitå guo kana mwarä wa maitå guo må ikarania na thayå tondå gå tirä må ndå å rä a ti we wendire akorwo njirani yaku ä ngai wa må rehire hau na yo mwoe ta njirani tå teithanie nä getha twake Laikipia maå ndå aya ma å horo wa gå thurana kura nä thiri yaku ikara na thiri yaku ndagä ka ya kinya ya gå thurana thura må ndå å rä a wagä rä ire må ndå å rä a å rarehe thayå no ti må ndå å rä a å roka kå rå ithania andå tondå he mbara må gä koya å gire mwä ngato na mwä ngatani gå tirä å tahå maga koguo we wambä rä ria kå rå a na mwä nzako na ndå rä må cenjia må gå ndå å cio wake nä wake ndå rä å cenjia we no we å gå korwo wä na thä na na ithuothe no kå hå ma tå kå hå ma nä ngä å ria andå metä kä re maikaranie na thayå na må thenya wa rå cio ndä morie na gä tä o må ndå wothe å kahota agä rie gå ka må cemanio o å rä a tå gakorwo na minista nä kaicerä nä getha twarä rä rie maå ndå macio ma å gitä ri ä tanakuo hora he må ndå å retwo wa thuku transforma ya harä a gataraca gå thiä na gwa foresta gacuhä tweterere nginya rä gataraca andå aretwo gataraca å cio nä må ndå wa itå ra rä akwa nä må ndå wa itå ra rä akwa nä tå randĩkä irwo sakiura nä minista wa energy Charles Ketero na aratwä ra nä egå tuongerera transforma ingä igä rä o må njumbe nä ndapromicä te andå acio a itå ra rä u rä a gataraca na koguo yakinya nao nä ngå mahe maybe by january january yes kaciikaraga atä ndåkä harä å horo å rä a wa maratathi mwana kamau nä gä kä ti kä ndå atä å rakä ruta må huko wakuneanene karä document cia thirikari
na nonginya tukirumirira mutarata. Yes. Ba mutarata rocio gitukana guo kutuma wajikwaria thina ri. Mutarata rocio gikwani guo kutuma wajikwage utugata uri afati ri. Muri tabuge mutike fatimo cyaje mutarata. Wajikoni agirirwo gukena ni ati ni aturite myaka yothe atari age na riu ni akugya gukinya January. Ni agirirwo gukemenya he wiro rutitwa. Wajiko wagwa Forester. Yes. Ni ari yedigukwena thitima. No nyende muno no kama uni uima kwi maundu taru laptop twereere andu 2014 igukoroshi kunima no ri nyundwa maundu uni we ni kwagire freedom goka katiba jeru weciria guthie igoti ni kama u ugathie ukarugamia maundu maria mandirenda gwika we na freedom uyo na ni yoto akitukirie katiba kugoreke turumirire ona watho itikama promise umuthe arafu rucio tumere ati thigukwikirio umuthe ni timu ya 24 na thigukwe atigaya exactly 1 month that is tumere that is ikoro etari ho itukukwa tukimahitiria na nie kama uthie ndakwaria undu itakuhingia Joe Modi aroga mwashimu wa shuwa kuligana na ulea rasho kieshiulia. He is worth to be given another chance. Nimogo ya gamuna mwashimi wa wira wa modo neguwa oga tuira modo shira. Mweta kukatele kama unie, ni ule ige uli adoa ode onadhura ni ode kenyo na tiga mwitu. Itiria shi ode madhura nire, meke ole aruta ni mekaga. Mwanari kia seri basi ya kooni form 4, ahiago kigera niyo, akamakiru. Amakiru wakaheo marks. Ona oni matuma kire kulingana mawira maria tumtite akono washira wakarani ya makiro kigeranio dakinya 50% and above andu manyongere ne aketano dakiga 49 na guikuruka dikie herio ni ngihagi uke ungi uri ori kinyita maxijera tondu guo ni guo tungata no andu matiga koroma kiro ithanio na ki na ni ngumoria na gitio andu araiki bia west matondu ni muona wiro ri andu murutire ne akeo mini ni ngoreto gacabaci nä getha gakorogeke gakenda gacino mwena å yå gacoka gakagå ithio gakahä a mwena å yå ngä gakwa nao mweri nyanya wa kanana next year mangå ithärie mä aka ĩtano nä getha kahä a nene å horo å cio wa gacabaci rä ä karä handå må racamanä tie må raera na tondå ndä kå rehe hecimi wa igana rä u hecimi wa tano acimi watatano marä gå ikarä ra gä tä kä u na gå tirä å tarä ngå horo wa gacabaci kagarå rwo karä handå må racamanä tie acimi wa gä kå yå må rauga muoka kwamithia må riuga gacabaci kagarå rwo gåtirä å tarauga å horo wa gacabaci no gakä garå ro rä karoro wä ra å rä a må ndå arutä te nä hongugä te kamako max nä getha rä u akorwo nä gekagarå ro nä å ndå wa wä ra gatikagarå ro nondå nä gathia kå garå gakoneka nä gacuru mwena å gagateo ona guo naguo rä oho nä cio max icio ngugä te cia less than 50% kau nä kogea gå teo thengiå må no å cio nä mwecimi wa ndagä tarä wa cira wa karani nä må jumbe wa Laikipia West kuma kå rä a Laikipia county yuma ndereti ya kä å teti njoroga wa gä thingi nä araingä ra na ndereti ä ngä mekorwo ona ndagä tarä å gwä two Inyathio Kibe makä arä rä ria å horo wa mä rimå ya kuonana kä mwä rä we njoroge ndå ke å gä korwo na kä ria kana mawoni no må tũmä re Facebook page nä yake njoroge wa gä thĩnji no mbere ĩyo Elizabeth Nyambere mwini twendete wä inaga nyä mbo njega må no cia kå goca Ngai nä egå ka twä nä re na tå kä må menye makä ria twaya gå cokera tabarä re notha inyanya